Icera-inĩ ritũ mwena wa Gĩthũrai gĩa 44 turanyitwo ũgeni nĩ onjoria arĩa merutanĩirie kũhũra biacara itiganĩte maigĩte itherũ thĩ nĩguo mahote kwĩmathĩra gĩa kũrĩa. Gũkũ tũgakora Njeri na timu yake me mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya ya kũruga ũcũrũ. Agũri nao maikarĩte haha metereire Njeri wa Uji arĩkie wĩra wake amaihũrĩre. Njeri arugaga ũcũrũ akĩhũthĩra mũtu wa irio cia ũndũire, ũkĩ, mbegũ cia marenge na indo ingĩ. Nĩ ndĩcũrũ wa mũkio, nĩ ndĩcũrũ wa gũtukania njũgũ karanga, mĩanga, terere, njũgũ karanga na mbegũ cia marenge. Ũcio nĩguo wendetwo mũno nĩ athuri, twĩtaga power porridge. Na hena ũngĩ wendetwo naguo mũno nĩ atumia, wa gũtherũkia mĩanga, ngwacĩ na ndũma na tũgekĩra njũgũ. Tugacoka tuka blend na iria, twĩtaga smoothie. Twĩtaga smoothie. Ucio wa gũtherũkia, ũgatherũkia ndũma, ũgatherũkia mĩanga, ũgatherũkia ngwacĩ, then uka blend na iria. Ucio nĩguo twĩtaga smoothie na nĩ wendetwo mũno nĩ atumia. Kuona ambĩtie gũthondeka maĩ ma matunda, itua rĩa kũruga ũcũrũ rĩtiokire na ũhũthũ. Ngĩthondeka juice gĩũka gũkĩgĩa heho, wĩra ũcio ngĩona wa affectwo mũno nĩ heho ĩrĩa yarĩ kũu. Na rĩu ndiendaga kũhinga biacara. Rĩu ngĩona handũ ha kũhinga-rĩ, I come up with an idea ĩrĩa ĩngĩ-solve kĩũndũ kĩu kĩa heho, ĩrĩa ĩngĩtwarana wega na kĩndũ kĩa heho. Rĩu ngĩona nyendie kĩndũ kĩhiũ. Rĩu ndeciria ũhoro wa kĩndũ kĩhiũ, ngĩciria njũke na idea ĩrĩa ĩtarĩ kuo, ũndũ unique ũtarĩ na andũ. Rĩu ngĩikara thĩ ngĩciria, tondũ niĩ ndaigua ũcũrũ ũrugĩtwo ta ũcio rĩu ndugaga, ndiakobirie handũ. Njeri na gĩtũmi kĩrĩa kĩamũgucĩrĩirie kũruga ũcũrũ ũyũ handũ ha kũruga indo ingĩ. Ũcũrũ ũcio ndũmagĩra ta rĩu akorwo nĩ mbegũ cia marenge, nĩ indo cirongerera mũndũ hinya, nĩ indo ciĩna hinya. Ta rĩu mbegũ cia marenge, njũgũ karanga, terere, nĩ indo very strong. Ona wanyua nĩ ũraigua mwĩrĩ waku wĩna hinya. Tondũ andũ aingĩ ũkoraga mũndũ nĩ weak mũno rĩngĩ nginya mahĩndĩ na kĩ, na ũcũrũ ũcio nĩ ũmateithagia mũno. Nĩ ũndũ wa kwenda ũndũire wa Ũgĩkũyũ, ekĩraga ũcũrũ wake cihũri, mũgarũ na ũrĩa andũ mamenyerete kũnyuĩra ikombe-inĩ. Nĩ ũcũrũ ũkenagĩrwo nĩ aingĩ arĩa maumaga kũndũ na kũndũ magĩũka kũnyotora nyota yao haha, aingĩ makiuga ũcũrũ ũyũ ũkoretwo wĩ kĩguni kũrĩ o. Ta rĩu ũcũrũ ũyũ-rĩ, ingiuga ndikũrĩa kĩndũ, ndĩũnyue. Njũke rĩu nyue ũcũrũ ũyũ ona okorwo nĩ hwaĩ-inĩ, ndihotaga kũrĩa kĩndũ kĩngĩ, njiguaga ndĩ mũhũnu tondũ wĩihũire indo ciothe. Na kĩrĩa gĩtũmĩte nyende ũcũrũ ũyũ-rĩ, nĩ ũrĩa ũkoragwo ũtukanĩtio, mũtukanĩrie waguo nĩ mwega, na ũcũrũ ũyũ ndanyua nĩ njiguaga mwĩrĩ wakwa wagĩa hinya, ngaigua ndacanjamũka. Nĩ njũkaga haha Njeri kũnyua ũcũrũ, tondũ ũcũrũ wa Njeri nĩ ũtukanagio wega na wĩ hinya mwĩrĩ-inĩ. Ndanyua ũcũrũ ũyũ nĩ njiguaga wega. Na kuona mandagĩtarĩ maroria andũ macokerere kũrĩa irio cia ũndũire, Njeri mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra andũ nĩ macihũthĩra, kuona nĩ indo andũ marakũria mĩciĩ na nĩ kĩndũ mũndũ angĩrugĩra na ũhũthũ. Cũrũ ũrugĩtwo na mũtu wa mũtukanio wa irio cia ũndũire nĩ kĩguni kĩnene harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, kuona citikoragwo na chemicals. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Bio wa Wambui.